jairi ho kishigano moja ya 15 tariki 15 na mwezi wa 3 mwaka wa 2024. Good morning ni wetekera kwa niana ani twakihura shafita pale raito ya muthenya wa muthe ya Igaguriro cine ruru muthenya Friday gwira utire maundu mengi maundu tuhorere ugo tuthie kahoro ugo na rugo tugura na studio dikire wiki ageni yakwa ni mareketie gukinya guku mwena wa studio tuko tukiranĩria nao mambe matugeithie tutanacoka kurikira mamwe mamundu maria tungikiuga mahetwo warie ngathĩti-inĩ citũ cia muthenya wa muthe na ningĩ makeria tukorwo tukirongoreria mbeũ njĩthĩ kuona atĩ tũgeragwo rũciũ rwa bũrũri wa Kenya rũkĩrĩ moko-inĩ ma mbeũ njĩthĩ maya na mangĩ maingĩ ndingĩhota kũrikĩria ndĩ wiki na koguo karibuni sana ageni yakwa gũkũ kwa Mũthingi TV na nĩ mweka wega nĩ gwĩkinyia gũkũ ni muciĩ mwega ndahope nĩ muone nĩ muciĩ mwega rĩu ndenda mweka mweke gaka mwambe mũgeithie mwĩroreri wa Mũthingi TV ũkĩmwĩra wĩtagwo atĩa wĩkaga atĩa tũtanakĩambia ndereti itũ ya mũthenya wa mothe tũkwambia nawe mũndũ gwĩtwo Jesse ngeithie mwĩroreri wa Mũthingi TV yes njuge rĩtwa nĩ Jesse waitwa wa Nyĩrĩ na ndĩ mũnjiũ wa mbarĩ wa Nyĩrĩ na marika maatha ndĩ wa Maina njarirwo mwena wa Gakĩndũ itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ na njuge ndĩ mũrutwo kũrĩa cukuru-inĩ wa Thika Technical rũgamĩrĩire kĩama gĩa Tigema kana Thika Technical Gĩkũyũ Embu Meru Association hamwe na gĩkundi gĩgwĩtwo United Transformers Organization kĩmwena wa Mũkũrũ-inĩ na nginya gĩkundi kĩa wendi mwega gĩgwĩtwo Hand of Compassion Ministry kĩrĩa gĩkoragwo mwena wa Thika njuge ndĩ mũkenu mũno nĩ kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mweri wa gatatũ na lakini mwana gũgĩcemania nginya na asante na mũtongoria ũngĩ thengio asante karibu sana thengio mwĩroreri hamarĩtwo njĩtagwo Margaret Wangui wa Kine kuma kũrĩa Ũthaya itũra rĩa Rũrũgũti na nĩngwenda kwĩrikaria kũu maigue makenete mũno haya niĩ ngoragwo ndĩ mũtongoria wa TVET student that is the deputy president wa TVETA na oho ni ngoragwo na gaturwa ga secretary kũrĩa gĩkundi gĩtagwo kĩa NYSLF ni Nairobi student forum oho no ngoragwo na gaturwa ka deputy chairperson kũrĩa officer harĩa nĩho tugaga nĩ Ũthaya Colleges Student Association yes nĩngwenda gũcokia ngatho inyuĩ gũka kũrorera gĩtwa na mbere ya na gũtũreragaga nĩgetha tũmenye maũndũ maya ma karibuni sana mũndũ gwĩtwo Margaret na Jesse na nĩ mũcibo twĩna maũndũ maingĩ tũkũroreria na makĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ũtongoria wa bũrũri wa Kenya kĩndũ gĩgwĩtwo ngarama ya maguta gũkorwo ĩgĩikũrũka maũndũ macio mothe nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũtanyĩte gũkorwo tũkĩrora na ningĩ tũrore nginya ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ tũranie atĩrĩrĩ bũrũri ũgũcoka hana atĩa na koguo thengi mũno na introduction mwerekeri aranjĩra tuwe break ya ndagĩka o igĩrĩ peke yake na koguo mwerekeri tuthie kuria duka-inĩ kwa kahinda ka ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ tũgĩcokereria rĩu tũke tũranie atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrũgamĩire ha ririkana hena ũndũ itanakorwo ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ũhoro ũcio nĩ ũmũrĩkĩtwo page-inĩ ya gatandatũ ya ngathĩti ya The Standard handũ hetũga nĩ 50-50 win no ĩgĩtirwo KAU kana no akĩage macio na mangĩ maingĩ nĩ tũracokereria namo koguo mwerekeri wakwa ndagĩka igĩrĩ peke yake no cio ngũkũhe tũthiĩ kũrĩa duka-inĩ tũtigakĩhĩtio na ihinda haya Ũtongoria ũrĩa mũnene wa bũrũri ũka nginyagia hau hakunja Wanjikũ nĩ kũrĩra ararĩra wũi wakwa ko nĩ kũũrio hakwa niĩ no nyende maandamano mambie rũciũ tondũ thirikari ĩno nĩ tũhinyĩrĩirie harĩa tũkinyĩte atĩ acio me ofici-inĩ cia ũmbunge na kũrĩa kũngĩ ti arĩa twacagũrire acio nĩo meheire mandate ĩkaĩ thirikari ĩratwendera atĩa. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on
taxpayers. Kiuria gĩa kuongerereka kwa ngarama ya mũtũrĩre ikionekana gwakĩrĩria o gwakia. Kuma rĩrĩa ndeto cia ũgĩkũyũ ciokire bũrũri ũyũ noguo njohi ĩraingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Hihi mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wĩingĩ na ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ ũgatuĩka nĩyo ndama ateti megwatĩire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda nĩ ikinyu twarie marĩa matũkoniĩ ithuĩ nyũmba ya mũmbi. Rĩu rĩ gũtarĩ na mĩmwe maandamano marĩa marehwo nĩ baba wanyu wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũrarathwo. Nyitanĩra na Kariuki wa Ndwati akiunanĩra Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kwendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mithako marebeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Gũtirĩ ngware ebiso nikio na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukĩribariba nĩguo tukahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nikĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Tũthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete na kuona kĩhoto watho nĩ ũbataranagia. Watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo niĩ nawe tũbatiĩ kũmenya ũrĩa mũndũ angĩetha kĩhoto gĩake. Mwana ena right yake na mwana we nĩ innocent. Kĩhoto irĩkoragwo na mũthuri na mũtumia to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra naniĩ Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte
mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndirianengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, nda yambirie kũimba. Mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ ndoka tu ndohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa at the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthu umenye mũtumia ũcio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Tũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ na makĩria tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Toguo ndakwĩra rĩu ageni akwa mako magĩkũgeithia rĩu na atakĩrĩ gũtema kana kũrĩa marĩgu, tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ira rũhonge rwa matua maguta gũkũ bũrũri-inĩ EPRA no kũrũrũkĩanĩra na kuga atĩ rĩu thogora wa maguta nĩ wathiĩ thĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩikũrũkia ngarama ya mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũhoro mũrĩkĩtwo na njĩra nene mũthenya wa ũmũthĩ page-inĩ ya 5 ya ngathĩti ĩno ya The Standard. Haya, kumanagia na hau nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo matanya na maũndũ maingĩ marĩa thirikari ya Kenya Kwanza yakĩranĩire arĩ hamwe na kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre makĩonekana gũka gũkinyĩra. Na hau nĩho tũkwanjia ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo JC nĩ tũragũithĩirio ngarama ya maguta mũthenya wa ira na makĩria bũrũri wothe. Makinya ta maya hĩndĩ ĩrĩa maratwo gũtabanio, nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku na woni waku nĩ ũrĩkũ? Wa mbere, ũndũ wa mbere nĩ tũkũmenya atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũkũharũrũka, tondũ day in day out tũkorwo tũkĩrira na maũndũ mothe marainwo na maguta. Twakinya iganda-inĩ citũ iria cikorwo igĩthondeka indo na irahũthĩra maguta, ngari iria tũgĩkorwo tũgĩthiĩ nacio barabara, koguo na thogora nginya wa fare nĩ ũgũkorwo ũkĩharũrũka. And so tũrona hena mwĩhoko, tuonete nginya indo igĩcoka thogora wa indo igĩcoka thĩ mũno. For example, ta cukari nĩ ũcokete thĩ from 200 something rĩu tũrona 150, mũtu nĩ ũcokete nginya 130. Rĩu nĩ tũrona kwĩna mũtu ũcio wa 130. Na gũkorwo gĩkaraga Lavington na ũguo kũngĩ mĩtu nĩ ĩroneka mũtu wa 130 wĩkuo na 140. Andũ nĩ makinyĩte rĩu handũ rĩu nĩ tũrona indo cigĩcoka thĩ, no tũgacoka tũkeyũria nĩ kũrĩ handũ heragwo tunatia kwa kulia tunatua kwa kushoto.
onoko nä tå rarora thogora må tå nä wacakete nä å ndå wa thä na njä ra ya maguta rä twä ria kana kå rä handå hangä må raia wa kawaida arakorwo akä hinyä rä rä ka kå rä kå ndå kå ingä magoti-inä kana taxi-inä må raia wa Kenya nä arakorwo akä hinyä rä rä ka so tå gakena na mwena å yå ithuä tå karä ra mwena å yå å ngä so tå rä oro hau hakinya nä magoti hau å rä ona thä na å rä a må ndå gä tå Magathitiini waku nä å rä kå igå rå rä giä kå gwithio kwa ngarama ya maguta gå kå bå rå ri-inä tukirora ni turonire petrol ni ragwire na ciringi 7 na mwena wa diesel ni ragwire na ciringi 5 tukirora yes thirikari ni raruta wira mwega ni kugwithia thogora wa maguta otoguo Jesse uga tondu most of our industries shiradi na uhoro wa that is because of production and the whatever but now on the other side twarora tuona maybe hena taxes turarihio na maybe agikorwo na thogora wa muturire no uragwa ri on the other hand the taxes iria cikiritwo ri ona cio no muhaka cigwithio nigetha together that we are in a stable equilibrium nigetha tuone thogora wothe ri ni urathie wigananire hindi ria tuguhoro wigi kindu gigwetwo magoti na gwiciria thirikari ni cokerete kauga ati the only way that bururi will survive ni kugerera kuruta magoti because the president is very clear akiuga ati ndari na matanya ma gutigirira ati bururi ni wakomba kana maundu ta macio now ni turia atiriri Jesse magoti maria mararogotwo guku bururi-ini tondu ni maingi na especially this financial in fact nimekugerereka as we enter into the next financial year 2024-25 in June magoti mau so far ni marateithia mu Kenya kana kuringana nawe nothing is being done abere mu Kenya kitini igoti akoragwo akimenya ndangĩigua ruo agĩkakirutirwo wĩra no riria watini igoti ucoke wone no urahinyiririka wathie health sector wakora kinya dawa ni kugura uragura ginya guthondekwo na kadi usi wakinya mabarabara-inĩ maitu infrastructure kuri kundu turakora iri poor and so kuri handu harakinya kiria kiratuma wewe mwana inchi ukiruta suffer that tax na ugatetari because there is no development urona kana wewe muraiari na ona uri mwandike kana utari mwandike ni uko ukirutira igoti tondu menye kindu Kenya ino mundu tarutaga igoti no riera riria turahuhia to ginya mai maria utoyagwo ni mwathani matu no tukirutira igoti to kwina nyawasko wathi nyiri kwina mwasko uthaya mukoro-ini no turarihira maundu macio mothe should be uri gifao ni uri taxo so you are part and parcel ya kuruta tax ke bururi-ini uyu no twi uri atiriri tax inori amai ni kuri kindu niona ningi kohe kindu no nyone ni warutira wira ri it is all right atirithina then these people should understand riria mutira mwana inchi wira ri ti favor makao magikira mwana inchi ni better cia mwana the way that solution ndi ni kigitumaga abunge mone ugwatita kana atongori tumoneta mundu aka thukuru CDF na mbeca CDF and it is your tax akona tari ndu munene muno mwikira in fact uhoro ucio hakuhi tuike gazetted yes ni mona atari favor kana ndu munene and then ni makinyira sorry to say no nigetha uturutire wira no nginya tuhane ta turagucona gitende nigetha you do favor to us and so we are very bitter with them tondu riu no nginya tugo praise ati muheshimiwa gabaraga tukwendete muno ru gabaraga utire gathuku no people should not praise you nigetha mautire wira wahoire wokire ukirehe manifesto yaku andu makiku interview magikuhe wira ucio and so it is your mandate kurutira andu muingi wira na ni mbeca cia uhetwo wigiririki and so nikio rona wajiko akirakara and we should andu ni mafatie kukwelimisho uyu ni mutongoria na ni afatie gukorwo akihonjo kana kuurio kiuria wigiririki waku twakune wira ri no ingire uri matenda kuhonjo majege excuse anotugaga ana ni okweterera wone 2027 negikinya ukahigwa excuse nyingi tona kwira ukiyugikoyo atiri muremo ni ndogo uganja ina mahiga na horera ni hotorore haya mundu gwitwo Margaret ndire tori horo wigi taxes ni raruta wira na njereria yagirire despite of Kenyans guthi na mbere na ukaena kugate magoti mane maingihire muno magoti ni maingi muno na the more ora tax in a big percentage taxes shifatie gukorwo cigithi in the smallest percentage nigetha tukoga okoro yes tutirarega ni tufatie kuruta the taxes no but in the huge amount of taxes iria cirarutwo ni a Kenya cifatie gukorwo in the lower prices nigetha mu Kenya aruta igoti ri akona yes ni araruta igoti no ndarahinyiririo mwena uri ungi tondu ungiuga mundu urarihwo
30,000 in a month kana maybe even 100,000 in a month na mundu uyu ni araruta igoti na ena mathire afatie kuriha urona mundu uyu atigwo in the next 1-2-3 days arikia kuriho mbeca ciake mundu ucio ukimuria ona ndari na kindu atigitwo nakio tondu igoti ni riratinia mbeca nyingi no ringitinia mbeca nini ri mukenya uyu wa Njikuri ni agutigwo na kindu kinini gia kuonania ni ndatigwo na kanyamu gakwa. Hari no ndo mundu gwetwo Jesia gwetana niguo gututwara kaundu-ini kegi the next topic ire ndende tugutiririe tutanaikira horo wigie mbeu njithe turani atiriri mugomo marigitari doctor strike ni uthiite na mbere na kuingira umuthe ni wikire the second day na it's so sad that no kugiena such a thing irahanika bũrũri-inĩ na makiria to the doctor side. Agreement ino yandikirwo tene muno ti hĩndĩ yandikwo neria thirikari ikiugite ati nĩ iremetwo nĩ gũkinyanĩria ũndũ ũcio kana matire maragia nake na ũndũ wa gũkinyanĩria because they are saying that madagitari marenda 4.9 billion nĩguo mandikirwo interns. Then hari na mũmbunge roragia angĩkorwo mbeca nĩ cikuoneka cia kũrenovate State House na cia kũrenovate nyũmba ya Deputy President, then why don't you have money ya andũ megwĩtwo doctors? In the morning, I had a meeting with CS Treasury Professor Ndungu Njuguna, who told me that we wait until next week so that we can get at least 2 billion. I quote, ushoni mudu wetu Susan Akuminja. Ginya next week ni kuonekana 2 billion, yet doctors need 4.9 billion. Such a situation ilirogamĩtie mathibitari maitu wothe bũrũri-inĩ. Jesse twambie nawe. Niki kiroka meciria-inĩ maku twagwĩtwo ũcio? Wambere marigitari mena right ya ũguo marĩa ndimandi tondu bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũrĩ no tuge mĩhuko mĩingĩ mũno kũrĩa ciũragĩra nyingĩ mũno thirikari ĩno, and to be sincere nĩ tuonete kũrĩ mbeca nyingĩ kũingĩra na corruption cases ikaingĩha mũno mũno and so riria andũ taya maretia mbeca ta icio ri I think the health sector nĩ batiĩ gũkorwo ĩkĩheo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno to day in day out ndũgathiĩ thibitarĩ wage arwaru day in day out ona ngũngĩgathiĩ nginya ũtukũ no ũrĩkora mũrwaru mũndũ mũrigitari ũyũ ri Kenya nĩ tũtitwa kinya harĩa harĩ ndagĩtarĩ abatiĩ gũkorwo na andũ igana na ararora per day rĩu ũkoraga ndagĩtarĩ nginya na nĩ kũrĩa makoragwo magĩkua burden nene mũno ũguo haratuĩka iconic kuonagwo mbeca cia kũrenovate kuna na kũngĩ tũkaigua nginya tigiti kĩa deputy governor kĩngĩ kĩragũrwo kĩa 1 million and so I think ũguo mbeca cia gwĩka tũmaũndũ tũngĩ na trips ingĩ cingĩhĩte bũrũri-inĩ and then we are seeing now mbeca nyingĩ rĩu cihanĩte cira investwo makanitha-inĩ nĩgetha tũtagũcorrupt makanitha rĩu moke hamwe rĩ and so handũ ha kwananga mbeca icio ũguo mũno rĩ reke twambe tũrore marigitari tondũ rĩrĩa marĩ mũgomo rĩu mũndũ rĩu tokorwo kũrĩ mũndũ ũratigirwo kĩrĩa macini-inĩ rĩrĩa ndagĩtarĩ ici cirathira mũgomo nĩ mwe wa andũ tũrariski by the way rĩrĩa tũrekereirie marigitari maitũ mathiĩ mũgomo nĩ tũmenye nĩ mĩoyo ya andũ igana thaa ici main risk thaa ici and so but no tuge rĩrĩa thirikari twarĩ na CS wakoragwo ambĩte gũkorwo arorete macirahi ma ũrigitani ma bata arĩ wa Mutahi wa Kagwe. He was serious about what he's doing about no thaa ici tũroririe mandagĩtarĩ ũmũthĩ twokĩra twaigua magũthiĩ kushoto magathiĩ kushoto tũtige gũthaka na mĩoyo ya andũ rĩrĩa tũrathaka na marigitari. Mundu gwitũ Margaret ũhoro wĩgiĩ the doctor strike bũrũri-inĩ nĩ nginya next week nĩguo makaheo just half of what they asking. What do you think? Ũndũ wa mbere andũ tũtabatiĩ kwĩrorera makĩgoma nĩ matagĩtarĩ tondũ aya nĩo andũ arĩa twĩhokeire mĩtũrĩre itũ mĩoyo itũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marwarĩte me macini-inĩ andũ arĩa marasupportwo nĩ macini no koguo ũngĩrora wone ata mandagĩtarĩ nĩ maragoma rĩ nĩ mabatiĩ kũheo the right they are supposed to get. Ndagĩtarĩ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo wega tondũ aya nĩo andũ ona tũkiuga nĩ tũrarĩha the taxes rĩ andũ nĩ tũma kwaria haha ũhoro wa taxes kuga atĩrĩrĩ nĩ tũratinio mbeca nyingĩ mbeca ici tũragĩtinio rĩ citikĩheo mandagĩtarĩ aya tondũ wa rĩrĩ nĩ maraciĩtia na nĩ mabatiĩ kũneo wacoka warora rĩ
andå aya nä mabatiä gå korwo makĩheo mbeca icio tondũ nĩ wĩra wao mararuta. Yes, ona wacoka wathiĩ mathibitarĩ-inĩ rĩ no ũrathiĩ ũgakora ningĩ nginya gũtirĩ ndawa. Yes, na wakora gũtirĩ ndawa rĩ ndagĩtarĩ aya no marang'ang'ana nĩgetha ndawa ici cingĩre mathibitarĩ-inĩ. Koguo magĩtagia kĩrĩa maretia rĩ, it is their right to get whatever they are asking. That will bring me to the next question. Natukwambia nawe bũrũri wa Kenya no wambĩkĩte enough policies gũtigĩrĩra atĩ there are people and adult professionals tutagwo nĩ expect makorwo makĩgoma. Now let's ask ourselves, kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo Ministry of Health every financial year na no gũkoragwo na mbeca ingĩ ciũĩkaine ta emergency, yani in case of an emergency nĩ kũrĩ mbeca iria ikoragwo cigĩtwo aside. Tũranie atĩrĩrĩ, do you have enough policies cia gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya nĩ makorwo magĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana policies ciho implementation nĩyo thĩna? One thing ũngĩrora, in case there is a strike, kũngĩgakorwo na mũgomo handũ rĩ nĩ kuga policies either citirĩ ho kana citira implementwo. Koguo tũngĩrora rĩ, we can have the both sides. Tuge atĩrĩrĩ, ici policies rĩ citirĩ cira implementwo wega. Yes, andũ matirafuata, atongoria arĩa me sector-inĩ icio matirafuata the policies. Then kana tuge atĩrĩrĩ, policies ici citirĩ kuo ona hanini. Yes, tondũ ndũngĩkora andũ nĩ marokĩra mũthenya ũmwe makagoma. Yes, nĩ kuga andũ aya nĩ mokĩte makamwĩra mũkaga kũigua. Yes, no rĩu rĩ tuga ningĩ nĩ maragoma oro ũguo rĩ nĩ kuga the things are not being implemented. These policies are not there to be implemented. Na nĩ cibatie cifuatĩrĩrwo in the sector of health. Correct. It is one of the big sector that we should not get people magi strike. Aya andũ mabatie gũkorwo in work doing their work na matibatie gũkorwo on the roads striking. Jesse, tũrĩ hau hegi kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtaratara ĩrĩa yambĩkĩtwo those policies and number 2 implementation ya policies icio. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kĩndũ ĩngĩanagia nĩ policies thaka mũno, but if it comes to implementation we are very poor. I know where you draw the line. Yeah. Everything bũrũri ũyũ onania ndigwĩciria nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthondeka mawatho mangĩ marĩa marĩ ho na marĩa mathondekirwo rĩ how so far ma implemented atĩa. Koguo rĩ first of all tũtige gũkuga matirĩ ho meho but twakinya nĩ kũ implement nĩ jokes tuigaga itherũ mũno hau. Yes, and so our country tondũ andũ aya magĩgakinya gũthiĩ strike they have given their grievances not once not second. So tuigakinya haha nitakumatic lightly. Exactly, nĩ twambe to implement marĩa marĩ ho tũcoka gũthondeka mangĩ merũ. I think ndikiwi na nĩ ũhoro ũcio na ũrĩa gũgũthiĩ na ngũkĩhoka atĩ mũndũ gwĩtwo Davjiatela na ũrĩa nĩwe mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa KMP nĩ akiugĩte hatirĩ gũtangaja motion nĩ ũgũthiĩ na mbere nginyanagia rĩrĩa megũtigĩrĩra atĩ nĩ mona solution ya ũndũ ũyũ. No rĩu tũkiumanagia na ũhoro ũcio kana rĩu mau nĩ marĩa megũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa ndĩragũtarĩirie ira nĩ atĩ kanjũ nene ya kĩndũ kĩũĩkaine ta African Union nĩ megũkorwo magĩtabania mũcemanio na maya mokĩte rĩrĩ Raila Odinga athiĩte rĩu na mbere na gũkiuga atĩ nĩ harĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩa wathani na makĩria kĩndũ-inĩ kĩũĩkaine ta the African Union. Hau nĩho tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ, wa mbere reke ngũtarĩrie kaũndũ gaka tondũ ndinakĩona ndagĩka cia gũkorwo ngĩkũmũrĩra magathĩti ngũmenyithia ũrĩa kũhana. Raila no akorwo akĩingĩra gĩturwa-inĩ gĩkĩ maũndũ nĩ merĩ. Wa mbere Odinga no akorwo kana ena kĩndũ tũngiuga ita 50-50 win tondũ mũcemanio kanjũ ĩno ya kana kamĩtĩ ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Jesse Margaret nĩ marenda kũrora agenda akauga atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩtongoririo nĩ mũndũrũme mũno na tũrenda mũndũrũme uma tũgacokeria mũtumia. That is one thing. Number 2, agĩkorwo bũrũri waku wanaruta either the chairman kana munini wa chairman then this time round mwĩtĩkĩrie mabũrũri marĩa matarĩ maruta none makorwo magĩkatia makĩruta mũndũ gwĩtwo African Union chairman. Nĩ mũkũt kana tũgwĩtĩkania na ithuĩ Odinga is a statesman and as a country nĩ tũkenete mũno nĩ kũruta Raila Odinga athiĩ tũrũgamĩre African Union. No nĩ tũrania atĩrĩrĩ Odinga gũthiĩ gwake into the African Union, the politics of this country which ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ tũkuoerera na rĩu ndenda tũke tũingĩrĩte ndereti-inĩ ĩyo. Jesse
Odinga tuge niyo egeturwa iki kia African Union, how will it change the politics cia bũrũri wa Kenya? Wa mbere tumuish success. We know this guy is not a joke. Yes. No you talk about movie. In fact, I get to mashi movie Raila. To Raila. Yes. Na kure commentary to kile tigeda kwanirira ka Raila. But no there modo arathia gikoragania na kinya ka understand modo and how he has played a major role to this country. Wa mbere politics ya bũrũri niko nyihanyia. Urugari wa uteti because twaba kwehererio this man uteti siasa ciake ti theru. Exactly. Mundu no arugamia bũrũri anitonire hindi ya maandamano Raila ugania uga. Yes. And rĩu kire turarora ri who next ungihota gukorwo ena voice ta ya Raila. Yes. Very how not to be kuyuria. And then to tell kana this is a plan. Yes. Ya kuheria opposition for you. Because the government you have needs a lot of opposition. Exactly. Na nifati mudo la memweka. This is a government to egia komuriku. Yes. Kenya no to kwa tuhashike. Raia no ikoro ili hashike. Yes. Tirahura thirikari kandireka atia. But ndofati uko tukiuga bũrũri no afatara strong opposition. Yes. Na thirikari yothe tari opposition ni muigwa maundu maingi mahanika goro uguo because mundu areka ndari na mundu areka atia ura oversight. Yes. We need Raila arari good oversight. No tondu riu ni ronana nginya maundu maraikika gutira mundu uraria. And those who are speaking matire komono. Good. For example our woman from Mount Kenya, Mother Karua. Agemalaita kamwene. Yes. People are taking the mighty forum. Yes. But oagekorwo ni urauga gatiriri ni tumire. Yes. If we say for example wiki for paranya etana mushamonera baba aleta naga muneneri kiwanja gitio na gitigikinya nuthu. But if this guy etanari ona akihura. Yes, and so politics share urugari wa siasa ni ukoro thirite alafu ri there are parliamentarians area mataro siasa ige Mount Kenya. Yes. I don't know what they will be discussing now. Most of the parliamentarians maranagia baba and his oru wake riu siasa cia nginya cia kugeria kwe defend na nginya kugeria kwe market nginya kwe popularize ri. Yes. Nigo ko ile the muno. I don't know what they will be discussing. Tondu ona kure ide mundu arokagira what's the station imwe. Yes. No ku attack Raila. Yes. No ku attack opposition ile atogurio ni Raila. Yes. Ndiro kire kwa wori even the abunge to Mount Kenya ige. Yes. Ni mako mari hasheke ni kuliwa kire marithia gwikatia. Haya. Mundu gwito Margaret, what's your take na mundu gwito Odinga gukorwo akiyukia kana gukorwo agithii kuri African Union na makiria aleta statement wa bũrũri wa Kenya? Wa mbere nani nyabe demo success on the seat arathi kuoya na nitoko hope ni akuhota gukioya na akiyukie wega. No riu twakirora ni yes ya giturwa kiu na ni agukiyukia wega. No riu haha twatigwo bũrũri-inĩ wa Kenya ri the politics will go down. Utigũkorwo na politics ringi. I think sasa kitu itakuwa ni ati ni ndirarugamaga turwa kana ni ndaingira gutigukorwo na opposition iria ikoragwo ikuonene. Muthuri uyu ni arakoragwo na opposition imwe nene na ni arakoragwo mugambo auga kaundu ni auga auga umuthi tucemanie bara andu othe uramakoraga bara auga ni twikiona andu auga ni tucemanie bara ithuothe twikuo. No riu thaici athi oya gaturwa kauri ndiye kana ni tukuona mundu ungihota go fit in his shoes nigetha maybe atwarithie na the opposition. No but not turona upcoming leaders mekuo na tukuhope makihota ni makuhota kuerera giture kiu giake na meiki iratu-ini ciake na maiyukie undu uria arakoragwo naguo in the politics side. Atari Margaret, ni turagweta wega no nawe ukiaria ukaiguika to kugirika ukeyuria no ugucoka kuingira iratu-ini cia Raila Odinga. Now tugire nderetini itu ya muthenya umuthi wigiriki wa mbeu njithi turamiambia Raila Odinga tugire unengira niyo gituro kio kia African Union. Now Jesse Margaret niturania atiriri mekere yothe Odinga koretwo into politics ni agurumite mundu uria tungiuga ati immediately Raila exits then we have a Raila Junior kana hari na mundu ukuingira iratu-ini cia Raila Odinga twambie na wero riki wa mbere ngomba kuga
tutire turona mundu agrumite yes no tuge ni akoragwo na the close young leaders with him no tutire tuona okite agatwira atiriri anytime ngehera bururi uyu ri uyu mwanake kana uyu muiretu ri niwe ugafitira atoine ciakwa uyu niwe ndorete ngona ni ndimuthomithitie ngamwira haha na haha hathiago haha na haha hathiago uyu niwe ukahota gufitira atoine ciakwa no riu ri twarora ri hatiri undu tocio turi twaigua so andu aria twinao ri ni aria makoragwo me the close young leaders with him aria maybe mathiaga micemanio yake aria makoragwo nake aria monaga agitua kwehera ri I can fit in the shoes of him no riu ri ni gufit urageria gufit no nduri urerwa atiriri we niwe njagurite ubati gufit kiratu-ini giki giakwa we niwe nyonete niwe ungitongoria uria ndiratongoragia so how kuonania mentorship hatire mentorship ironeka hado hau ugo yes the same question mentorship ya andu aria tungiuga ati maybe Raila Odinga ona tirenda kuona kitu kiko replace Raila hatongoriria twinao no kitombe na mundu gwitu Raila tondu no turakiona tari we agiyuki gituro kiu nekinyete handu tukauga ati ni amenyekete mentorship ya mundu in such a way that ni uramenya mundu uyu immediately mundu agiuma then we have someone who can say that this can be a next a leader majority of those people mari behind Raila mamuhuthagira ta pesa ya kwirika o riu makaenda kukuranga tondu kuri mundu renda gwitanio nake nigetha aruga mukuru ucio ungi but naturally very few people we can say tondu riu nona nikirona kwina rite murano nene who is who no go yerera exactly but if we phrase now in other leaders I think I can no nadikwenda kuga ugo na Tinauru atongore ngitha ici where we are in this country marahuthira mashembe ma kunanga kutemanga miti na miti yo nia we as young people good mundu mwithe thaici ageria kuruta for example ta mutongore uyu haha my sister athie kwiyukireria na initiative imwe no kuona ni ageria kuri mundu rageria kuringa initiative ni mane turageria kuno maguru they want to remain for example ni maenda gutugwo mari ndume ira thamaka itura makariganirwo kwina tutumetwana na tushautwana tukakurira ko and so majority of the leaders are twina very few to giga ni maranacha example ya mutogore ni giga ni ania hoteta kunacha atogore na gatiga main position maybe the former women rep wa Muranga and kana Sabina Wanjiru wa Sabina ado igene ni atiga main position sha MCA na gema PA hand and even the current women rep wa Muranga ni student wa Sabina ni student wa Sabina so Sabina no tugenia ni akire mundu hadu but majority igiri mari hau omothe just don't kanedra politics ri maybe the current sitting mutogoria handuri nyakugeria akuni kujokia nathi we need now these leaders area maki understand after need umahahari who is next and that's the problem now la face that Mount Kenya our former president ni araumire nuro ni aletwa atigirwo handu nyekine tukometa ithuo utire mundu mwethe ungiuga ni arayukireirie unende marayukireirie magithondeka ka mwene na ki and so we are having hard time as young people kuyaka na hono tukushoka torani atiriri rushirwa be ujithiruya because 65% ya gicunji kiria kiri florini uyu it's with the young generation na ru tungiaga mentorship ya doria mari utongori-ini ni kuga atiriri matuku meguka aria me unamenya utongori nduturagwo tondu we've seen people who have been there we've seen presidents ntuonete ma PS ni twari na andu mari nguthi muno thirikari-ini right now amwe yao na matitoire mentorship ni ngiaga gatakati ka be ujithi tondu ona nyui haria o mundu arugamirire you need someone to mentor you niguo kinyaneri tutigiwa ni gutuika ta mundu ucio no at least mundu ucio ni gukunyita guko kwire this is how we do nitura ni atiriri Jesse thino ri munene uguka hari be ujithi kwaga mentorship kana kwaga andu mangi manyita guko ni uriko poor leadership tukona utongori utana wigi tondu riuri turakofia vices ciao ruda akora na mentality ya kuona siasa ishihano na kwirorera siasa njurure I will practice the same thing
kiria rukiongo gituri kana kiu ni ndarora uria wi iguru riakwa na nyonia siasa njuru nguingira into politics ciao andaingira siasa ini cia kuona ati mundu aingira ubunge nyaforaga ri I will continue with the same tondu guo niguo ndakura tofati kurora mentorship tokuka kumentokerwo even their actions nitoko tugikofia one thing kiria nyigituma ginya boldness ya gukorwo ginya giukara handu ta hari I'm a student to somebody akiuka ngoretia kisiasa na ni awa mentor economist Peter Munyiri adutire mushini dirikanaga na akoretwa kijani nani and I see kuna fruit thini wakwa mundu ginyora ko encourage akurati ona siasa ni shida githo no kuri age mako encourage ati ginya siasa imweri ni shida ga certificate kama heni handu wewe nona tutirana cha youth in the right way ni ufatie ko direct mundu you from haria munini ri ona jogoma imwe jagari make to train the young people unikuge mundu guka anyite magi ni amunyite amuni the right direction iteshi titi hereditary cia family ukatigira mundu wanyu mentor wa another young person mundu gwituma great so how heye kidu gigwitwa mentorship twaga andu me comment the young generation then rucio rituru kuhana ki wabere ekujuge we are the leaders of today tutire leaders arocio tukwaji omuthi yes tutigage kuga ate we are the leaders of tomorrow we are the leaders of today na haha tukwambia ri tuge atiriri twaga mentorship tugukofia the vices iria cirako cikihanika like for example last week hena kawebi na twari nako ekunya bekwete hanini hena kawebi na twari nako kawebi na gaka karagiriria atiriri dating women in leadership kaka kawebi na ri men mare on the opposition ya kuga ati gwikagwo as in women aria me leadership ini makoragwo guthiaga mekaga koguo ri ona ori tambe unjithiri matirona atiriri ni ithuĩ twina the women in leadership omuthi na ni ithuĩ turona uria marakura omena mentality ya mekaga gwikagwo guthiaga so tukona ni turakofia more vices na ni vices citari njega muno koguo ri ni tufatie twambe tumenye atiriri twi leaders au muthi tirocio koguo maundu maria tureka ri ni ithuĩ turekuria namo ni ndige kurora Sabina honorable Sabina Wachegeri akoragwo na maundu maya ekutwambe turore atiriri yes these are the bad things areka na maya nimo maundu mari afati gukorwo ngirorereria mutongoria ungitagwo maya nimo maundu mari areka na maya nimo afati gukorwo ngirorerera ugacoka ugakora thini wa counties shito kana maybe the positions tugetagitikia MP of course NIT afati kuheana warona ri ukona bado andu aria maraheo iturwa icio ri ni andu ti young people no twarora ri ni tufatie kuhe aya young people ite ici ciego kuthini wa counties cito thini wa constituency cito nigetha mathi na mbere magikuragia no riu wakora gutire handu mara inclusive ri mentorship ni agaga muno turiho wigi mentorship Margaret na turajio na 2022 elections itana Kenya agikuru he vice imwe ya muno na jene ni beojethi the young people ni mahudhirio na njira nene na makirirwo maundu maingi ni njui wari in certain forums na hena andu aria wanyitaga mbaru no ni turani atiriri you interact ni shamanagia na beojethi right ground erauga ati are things the same andu ni mateithikire gwathire atia beojethi ni eragirirwo maundu maingi mukerwo ni ndaingira gaturwa-ini gaka ri ni ukona wira na waingira ndaingira haha ri ni ugathie handu hana no ukirora after maingirire iturwa-ini atogori ingiri uguo noguo ayuthi matigirwo na nja inyo muikare hau mukiriraga muri inyuike gutire mawira gutire ke but ni mwari na kariko ati ndaingira haha ri the promise was made niga kuonera handu ndathi haha ri ningekona no riu ri kana ona ni tuge tia youth aria owe muno tuge urera ayuthi othe atiriri ndaingira handu haha ri ningahingura kambuni na njuke ndimwandike wira muri inyuothe ndarikia ri gucagurwo ri uguo niguo thiaga thiite ugakora ayuthi aya ri matigwo uria mari na ndira hope na turi oguku 2027 toiroka noguo tugoka twirwo ningi tuhenio ningi twerwo the promise ni turaheo kindu kina ni tukaheo itiriturwa ciganona ni gugathiona na
tugekorwo haria turi umuthi uyu Jesse ground ihana atia be ujithe marauga atia kuri shagini ni monire mawira nie ndidana jeshi no by the way jeshi no tigeno wa mbere ni ngwenda kwaria facts jeshi to ni ahuthikire all exactly yuthi itu ni ahuthikire amwe ni magurirwo njohi maheko mutongoria amwe ni mahuthirirwo na nduthi ciao matinde makima mutongoria umwe thutha na makirirwo maundu manene the same young people yes nio turaharasi na nyanie njariririe andu agikuyu amwe itu ni muraigure maretwa maria maretwo yes ciana ciatumia cia kumucokeria gamikiria kura na ciari yao ni acio turathi kuko macemania handu ni turameta maritwa mangi o gikuyu-ini ground ni different beu njithi merirwo heaven but what we are delivering to them it is a hell yes tugiuka tukimera jeshi yetu nikiingia mawira turenda kuria tiriri gwitu irathi ingirie record innovation ni yes andu aria mana maheto contract ri ara wa young people exactly kio nikio kiuria gutiri andu itu anake aria mareka thitima aria maheto tender ri kuri mwanake uteithiriirio wa gikuyu-ini uheto uteithiriirio akaheo akaunio nigetha access certificate ya kugia tender ni very minimum tiling ri county kana kundu turonire tu youth manoretwo wega ri ni kiharu tondu anake rothe marekire uhoro wa tairo matwarirwo cukuru wiki igiri nio marekirire tairo kundu maraheo wira aria marehakire rangi ni anake marawirwo aria amwe constituency nyingire ti uguo number 2 farafara thiko ici nditurona ikiaraganio maramu na matinga it is very bitter gitinga kiu gioka hau ni ngiri 30 anga kana ngiri 40 kwaragania niki besha ici tangire ku nyanake ciro cumire na iciko na macembe maraganio na kununge gitunguru ni turamerira tukuga ni gukugia ni makwandikwa mawira ma affordable housing my big question is ni strategy ri kwigukinyira mwana uria wa Wanjiku uria wi hare gicagi-ini tondu contract uyu ukari to be sincere kana andu ake kana na tithu that tukaiganira miako yothe we need to ask ourselves tutige guko tukihuthira bracket ya affordable housing tuko tugeciria tiriri because there is a where women play part yaku uri weriria nake wira ri play part yaku mahekegina manje project haya na hau no tugukatorania tiriri projects iria thirikari ireka ni kuri project wakoro wagweta hau ya kindu gigwetwo affordable housing na president ne thite na mbere na kugati ino ni njire ya gutigirira ati beu njithi ni mona mawira ona thengi ya uteti uria koretwo igitunganio na guno parliament na senate ni marakorirwo makihitũkio ũndũ ũcio ni turani atiriri is affordable housing a solution for this country ni njire ya guteithĩrĩria akenya ni mateithĩka tukwambia nayo ringi mundu gwitwo Jesse that's not the only solution we have majority of the young people who are unemployed na mena maratathi I think need to fati all together other solutions and the solution ni fati go pray from the MCA to the president tutige ikorora kumulika president ntari ugehena mawira ino ni solution ya president ya affordable wewe MC tondu ni werire youth kindu uduri play party yaku we MP party yaku because twarora ne last year riria kwari na recruitment ya bakasi komerira doshi youth ngiri 35 exactly iu magikiumira affordable na ni constituency yo makiro ni mathima ni miako marandikithio othe matika afiti so we need other solutions na nikyo tugati ni tufatia the projects and I also appreciate Muranga mena Meru Muranga youth service ira take youth after every month so every youth nyaraigwa are incorporated in the government kwa ni uraigwa ono kigwa ruta Muranga maigwa kwina githurano kingere youth magokira mathurane me proud to ni mashite tuke mundu gwitwo Margaret story horo wigi the affordable housing is it a solution for this country? It is not the only solution area twinayo not able to get it is a solution kuligana nayo but it is not the only solution. It is not the only solution. Correct. Yes ni solution todo in the affordable housing projects kwina aria mekite electrical kwina aria mekite civil kwina aria mekite those many courses no ri utwarora ri ni amaraingithio mawira-ini maya ni turakora anake aitu kana iretu itu ni turakora tukirikia cukuru ndina maratathi makwa no bado
ndirona wira ucio wa affordable housing no ndi na maratathi maria mabati gukorwo makijingiria hau affordable housing ni niki kirathi na mbere maybe kwena kaundu karathi na mbere ta nituge we can call it ungumania tuge kwena andu maraheo wira ucio na kwena andu mataraheo na njira cia thutha na kwena andu mataraheo wira ucio no tuoka in the inclusiveness of it tukuga atiriri ni tutige kurorania uyo umite kuna othe moke maheo wira handu hamwe na nigetha mahote kuruta wira wega. Atire Margaret, the president ni acokerete mahinda kwa mahinda ati ni ageretie kana ni arathie nja ya bururi na hindi ciothe athie nja ya bururi ndirarehera mbeu njite mawira mawira mau niki gitumaga andu mage kumoya ndiramenya thina wa mbere ni kindu gigwitwo passports tuika ni irakiongereirwo bei niki kiratuma andu mage kuoya those many jobs that president akiugite nethete mawira na kama nego kufuri ni tondu ni augire atiriri mucemani ni in fact it was very sad akiereria bunge gushiria mari kuria Naivasha if I'm not wrong akira atiriri abunge mwago mulayas na wafishi yako ni draji jaga mwethera mawira no umanete na bunge amwe matiwe trickle down of information andu ni moyaga mawira maya ekujuge atiriri aga information ndithiaga straight agekoragwo zigzag no ari kana he communication twetaga zigzag aga communication yogo ni gwerathie tondu angikorwo mubunge wa gwito ndoi president Ruto ni arathiete nja wa bururi na akona mawira na agokari ni kumaanisha gutire the flow of information no kungigia na flow of information tukiuge nioka ni atwira kwina maniuga kwina mawira maiganona na ni arenda ayuthi mathie mubunge wa gwito ri no ofatie guka riu gishugo gya gwito oke atwire atiriri ni ndirenda ayuthi ngiri imwe kana ni ndirenda ayuthi ngiri igiri aria maguthie wira kundu kuna na the process ya kumethera the passport ri ikorwo every low ne tuge mundu ni ihuria passport to mothe they ga take a long time maybe in 2 weeks ne hindrance to dwarire ungikora nduine na mundu ugugota guku process the passport ihenya ri of course ni gukorwo na delay kogwo ri ni tuge atiriri mundu ihuria passport ri the minimum time ifatie kuoya ri ni tuge 2 weeks ni urikiirio maundu maku mothe no kaheo indo ciaku ciothe kogwo ri wira toyo ugioka ri we no kuihuria na guthie ugioka ri aria matigwo nao matari na mawira ri ni guka kuihuria na guthie no riu ri ni turakora atiri ayuthi nginya matiramenya kwina mawira ta maya tondu the information dira flow kogwo nginya mubunge agwito icigo-ini cia gwito ri matiroka magatwira kwina maundu ta maya marekika kwina mawira ta maya maroneka ni mufatie kuihuria yes mundu gitu JCD woni waku ni uriku oni wakwa ri mahari mawira maya ri mawira maya ni turamona meko one the reason andu ingiru ni makinyita andu kuitigira ri ni maretigira one Arabics mena ya Arabs and we have still seen the incidents shikioka now then mundu na uri andu marahinyirirwo then to be sincere in this country for you to go to access mawira national hotel kumagara you have to know somebody to lead you na kana kuri nifatie kuigirira a certain amount for you to succeed to the next level and ukona riu in the on the process you are washed this is the country we are living and so ni a genuine kaudoka hena genuine ire nitigira muno but I usually ask myself in this country to call the royal like a goat when I go to the other country don't expect you to be treated like a cow you'll be the same thing but what I urge our president nyatiriri for you to riragĩria jari wakirwo economy ya stabilizerwo kanato so what we are yearning in the other countries why can't we create them here ona ithuĩ mabũrũri mangĩ mayan gũkaga bũrũri witũ wa Kenya to access those opportunities let us first of all twambĩrĩrie gwitũ in our homeland so that our young people to benefit from here nigetha ona ruri ni tukima export we are exporting yes maira macio ni mega but tukinyaga handu mundu mwithi na mundu for Dr. Jeshi tuhuthire jeshi ria roko ikorera shagini my question is mundu ucio agigakinya kwa kugia mbeca irendekana cia guthija wa bururi au korando either kurikagwo beke dirio na ni ahutherire mundu mutwari yoro agency ni kuri agent mugaruranirio
mbeca ciorera. Yes. That's why a majority of the young people matirako maki-access mawĩra maya. Na kana no access watu akumagara bũrũri ũcio aingĩ mahotaga ku access ma Arabic. Yes. But most area ta UK is very hard. No anga ukorirwo wina connection. Hadi ungioka kuri youth ro thikũ icio rĩu atema kiuga ati Kenya ni connection. Yes. Na ti kĩndũ kĩngĩ tondũ ona uthomi ati urakora wina maratathi but without connection you are in vain. There's a monster called corruption in this country. Na ndigwĩciria hena mũtongoria wĩkaga campaign kuma cifo mũthire macifo na mũnjĩtĩkirie all the way to the presidency. Haira kio yothe everybody ageka campaign nĩtũkũhũrana na corruption. But what happens na atongoria aitũ maingĩra kũrĩa tondũ things change. Anga rĩmwe rĩ nĩtuge nĩ kũriganĩrwo mariganagĩrwo na ihenya tondũ nĩtuge nĩguo tondũ no to nĩ ũkire studio nĩ ũkũriganĩrwo kũrĩa ũgũcoka nĩ kũriganĩrwo no rĩmwe rĩ he maũndũ mariganagĩra nĩtuge nĩ kũriganĩrwo mariganagĩrwo makariganĩrwo nĩ ndĩraugĩte corruption nĩ gũkira tondũ woka warora rĩ the same things cirahapenaga rĩ no cio cirathi na mbere na kũhappen thĩna ũgĩkoragwo wĩha nĩ kũriganĩrwo kana akorwo onake ararĩo thĩinĩ wa corruption ĩyo na no arenda gethi na mbere koguo rĩ ndingiuga nĩ ngũnyua cai haha njoke negerwo njoke njuge ĩhĩtigwo ngwendaga no mũhaka ndĩũnyue tondũ nĩguo ngwĩtĩkirie no rĩu rĩ tuga ũhoro wa corruption rĩ nĩ tuge ni mafati matuonie na ciiko. Yes, matuonie atiriri corruption ici cirathi thini wa maofici maya ri ni ciguthira ciothe. Ndathi ndoria handu wira ri twathi na mwanake uyu ri. Yes. Okorwo ni fit kuona wira ucio ri kana ni nie fit kuona wira ucio ri. Umwe witu nione wira ucio. Uria fit fio ri nione wira ucio. No tuoka tuuga ati uyu niwe fit na nie ndiuma fit no nie ni urakora ngingira thini wa wira ucio ri no ungumania wikuo ni tuge maybe ni kindu ndutite ngakunengera nigetha nyone wira ucio. Yes. Aya, on the same note, Jesse. Niki that now trickles down to atongoria iria tuthuraga. Out here ni tuiguaga andu mena very sharp brains and na tukamenya andu acio twa mahitiro cia gutongoria andu acio mena possibility na capability nene muno ya gwatha bũrũri ya gwatha itũra kana harĩa mũndũ ahetwo wĩra. Let's do this. Jesse harĩa ũratongoria no gĩtongoria mbeũ njĩthĩ he kĩrĩa monire thĩinĩ waku Margaret the same he kĩrĩa andũ aya monire thĩinĩ waku no wathire no ũkĩmenderia manifesto yaku na makĩgũra no wathire ũkĩmenderia kĩoneki gĩaku na makĩgũra na mũthia no wathire ũkĩmera haha nĩho ndĩrenda tũkorwo tũkinyĩte thutha wa kahinda kaigana ũna na ũndũ ũcio rĩ nĩ mwandĩkanĩire nao. No haha kinya nĩ ũtongoria ũyũ witũ wa thirikari rĩ nĩkĩ tũhĩtagia tũgakora atĩ nginya some of the people sorry to say so maratũmwo mbunge kana kũruta mawĩra macio ma mbunge tũgakora atĩ matikinyanĩire ikero na nĩkĩo gũkora kũrĩa nyũmba-inĩ citũ cia parliament na kĩ mawatho marahĩtũkio nĩ makũhinyĩrĩria mũingĩ no ngwĩciria ona arĩa maramahĩtũkia thirikari gĩthũngũ gĩkĩtwo what happens twakinya harĩa nĩ gũthurana. Ni nyambe njuge atiriri if we weigh in this country majority atongoria aingĩ arĩa ũngĩtũkũrora they are corrupt. Tata tweria aingĩ mandĩkĩtwo thirikari-inĩ na nĩ makoka kũrĩ kana kambuni fulani ĩgĩcollapse. Majority of them mũndũ hĩndĩ agoka agakĩra ruga kabenge. Number 2, nowadays we are using Christianity as a vessel to cover our nakedness. Ya waganu witu tureka. Tuhithanĩtie na kanitha muno. That's where now we go and corrupt people with fundraising and so people are becoming. Number 3, we are not at electorates kana ithuĩ tuthuranaga. Tutirarora content ya mundu, tutirarora capability ya mundu, turoraga handout. And for example, aigĩrĩra Mary wakaganari nyahorere. And that's the truth of the matter. Na nikio turakora atiriri those who are in power they don't have knowledge and those who have knowledge they are not in power. And I'm sorry kuga guo tondu urakora tuthurire atongoria oro guo leaders here twina otha iciri they twamathurire with an interest
we serve them, not to serve us. Ithuĩ nĩ tumatungate, not ithuĩ matutungate. Koguo nĩ kuuga atĩa, koguo mũndũ ũyũ ambaga akinya kũrĩa the first priority ekagĩra is as an individual. Ithuĩ priority ta ithuĩ twamuthurire ikatiganĩrio, tugacoka tukarora atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ tuhĩtagia. Ugakora mundu aiya agoka akamwira atiriri na kuri wahuthirie kiugo kiu iya ndaiya nicio ndiroka kumuhe guko koguo ndiramwici rukarigwa ati mundu ucio koguo ri inyo yarenda twiragwo inyo yarenda bakire tiga gwikatia kumienda koguo ri mundu uyu the same ri aiya nanio kamwira uguo ri mutigeciria kinya haria ri ni aguthie gucenjia she or he could continue with the same business arafu twakora mundu ni anyitwo na incident ya corruption ri twana atari kumukoko onaga aheo body ya milioni ciganona iria ingi agatigirwo gĩtigwo. There is what I want to say, we have unfunctional democracy in this country and that's what is making our leaders kukona freedom ya gukora maneno. Na ono turashoka practical down to good policies for implementation. Mundu gwitwo Margaret ni twari horo ye kindu gigwitwo otugoda kurodioria Jesse niki gicenjagia hari na gicagi kimwe ndagwire makiuga ati mokirite kana mararire makimenya ithu turathura hang'ania uyu niwe turenda no ndiu niki giacenjirie rucini mukufio hindi iria mokirire mwenaga rwimbo tofauti na hindi iria mundu ikia kura warikia wacoka nyumba niguo ndathura atia, you understand? Na ni hakinyite handu tukona nginya bara icio na ni hari na mutongoria umwe tukitagira andu tigai guthura mundu ni undu wa kiama, thurai mundu ni undu wa maundu maria angimukira niki gicenjagia ndungimenya niki gicenjagia rimwe kana ni o mundu kirageciria kaundu gake kana ni atia. Yes, no nituge uga ni ugathura ng'ania ri na nituonete yes in the 2022 elections ikihanika andu mauga turathura kiama. Uguo niguo gwathiaga na mbere kwanja ta kuria gwitu. Yes, tugaga ithuothe turathura kiama. Koguo ri ni kuri na mentality iyo ya ati no tuthurire kiama tutingithura individual. Ugacoka ukariganirwo atiriri kiama tikio kirathi guturutira wira, the individual person ni warathi guturutira wira. Ni tufatie tuikarage tukiroraga wega no mundu uri kuturatuma kuria athi agatu represent ni mundu uhana atia, ni mundu ukuhota guthi gutu represent kana ni mundu athie ri no gukira guthia kire na ikare oguo no horo wa nyuthire na muriganire twage maendeleo guku gwitu na maundu ta macio mangi mathia na mbere na kuhanika mathibitari-ini maitu ma kuria icagi-ini ni kuri na dawa turona. Yes, no he mundu ndingenda kuga ni aninite corruption thiini wa the sector ari thiini wayo mundu wetagwo Honorable Irungu Nyakera aingira KEMSA maundu ma KEMSA ni maturugire muno mundu ucio tutire twaigua maundu ma KEMSA makigwetwo muno no mbere yo ri maundu macio ni magwetagwo muno koguo that is a kudos to him tondu ni ageretie go stabilize everything ni ageretie kuroria maundu na njira njega noguo niguo mutongoria afati gukorwa hana. Talking of this generation, naturally horoigi utongoria wa the youth in this country. Ni hari na kindu ona tukeragia horo utongoria na maundu mangi mothe ni mugutikeneria nani. We cannot rule out something called digitization. Kana uthi wa nabere in terms of the digitization. Na riu ni kugete na that upload ya how digitization yukite gucenjia the president ni tuonete nake mahinda kwa mahinda akiuga ni andu matikuthira bishirio na mishamanio yake ama minister the uria maundu ni mathiete digital. As we for the generation ikihimbiria kindu gigwitwo digitization undu ucio mungiwona atia, is it a right step kana is it a wrong step for a country, especially in terms of leadership na hari nyumurugamire, because it is a part of what we are right now. Tondu ni kuga ati thaici hari tukinyite tutingirule out digitization as the youth. Yes, tukabina iroriki Margaret. In the side of digitalization ni kindu gia bata muno tondu everything irathi internet nowadays. Koguo ri
tugithiaga maundu ma digitalization ni twaiguite president akiuga ringi no kuhinya thimu ndore koma of which to ni tuge titi ati ni wokirora uguo no muhaka ukorwo na platforms iria ciraguteithia ukahinya thimu yo yaku kana ukahinya your laptop nigetha the dollar you get the dollars kwina the more platforms that we have in the trading sector kogwo ri digitalization ni njega na that is the way turorete ithuothe to nginya mabururi maria mangiri ni mathire digitalization tene muno yes ithuĩ nĩ ithuĩ tutigitwo turi o guku uguo no ni yes ni turona ni tureyukiriria na ni njira njega muno tondu with digitalization everything ikoragwo igi come up properly yes kogwo digitalization ni hakwa ndingiuga ni njira njega muno na ni fatithie na mbere oro uguo na nigetha nginya ciana iria ciroka ri iroka itukorete ri ni mafatie moke makimenyaga riu ngirora ciana nyingi nginya thiini wa CBC CBET ni maronio maundu ma digitalization muno kwina maundu maya maronio maingi muno na ni mafatie mathi na mbere uguo nigetha bururi ri naguo gikure oro wega haya mundu gitujisi turi ho horo-ini wigi digitalization wa mbere ri as a third world country development country ina impact positive na negative in a positive manner neguganira create opportunities but we should also ask ourselves tadiri tadu kiube nyodo adu are vulnerable matagiota ku access na nyodo background ya military we should also be considering them exactly tukimyoya gereda let us also remember that person kore model sorry to say dagiota gina ku afford the cheapest smartphone ati kwenda na tiki kore model ina kore tana na kore turukana yes ucio kindu kiria bakuhorana ni ngara wiada and so the moment you are trying to improvise technology kana kugere kumira access technology do she inagorori that person akwigo bakumuli behind yet we need to come embrace but also remember that one person tutitwaigana na furugio waito wa Kenya na tutitula develop to that extent hatuja develop we are still behind he bara nene thiite na mbere na kurugo na riu ino niyo yonekanite gukorwo tario ihanite tario na githugu tugaga the giant in the room uhoro wigi kindu gigwitwo uhuthiri wa dawa cia kurevia undu uyu no makiria mbeu njithi niyo monekanite makihutio let's talk of Mount Kenya it is sad that we are losing a generation he generation ira kurwo ikuni undu uhuthiri wa dawa cia kurevia ni turania tiriri ni ha mbeu njithi morite is it stress niki kiracungiria maundu maya tuigu every day in day out mundu gwitwo JC mundu gwitwo Magi niki kiracungiria mbeu njithi tuigu niyo maranino ni dawa cia kurevia tukirora uhoro wa mbeu njithi ri one ni lack of jobs ni ndigwite mundu ngi akiuga thiini wa radio atiriri we no muhaka nginya angikorwo na wira arathire no muhaka ahetukire handu anywe gikombe giake kimwe maundu macio mothe nigetha ahote guthie ecuba ni maraga aingĩ mena stress aingĩ me in depression na aingĩ ni kwaga mawira nikio urona mbeu njithi makingirira maundu maya ma dawa cia kurevia kana maybe uhoro wa njohi no tukarora tukona munini wa mutongoria na high excellency the second lady Pastor Dorcas ni marageria kuhurana na uhoro uyu muno thiini kwanja thiini wa gicigo kia Mount Kenya na ni ucio ni undu mwega muno no ni ndigwite president Estonia akiuga handu akiuga atiriri ni maratwira tutige kunyua then magatwira tunywe iria magacoka makongerera thogora wa iria raito ikanima kogwo ri ndigwite akigweta kaundu kau kogwo tukauga atiriri yes ni turahurana na uhoro uyu muno no riu ri ona twahurana naguo ri ayuthi aitu maguthie ku matire na mawira maguthi kuruta hatire handu maguthi matwike busy ati mundu ni aratwika ni araholdwo kuma thaa 2 nginya thaa 10 as in the mind is engaged no emuyuthi angikorwo mind ya muyuthi ri ikoragwo ikirani very high kogwo mundu uyu angikorwo ndara engage into something ri hakiri ciake ni cikuhorera na ekore thiini wa maundu ta maya haya mundu gwitwo JC tureire ha twita mbeu njithi na makiri hari unyu wa dawa cia kurevia niki kiu icukiririo ndu kuongerereku na mbere nene ni peer to peer influence kuri handu toterere ikinya
nä twatigä aciari aingä nä matigä ciana community kana society irere ciana ciao. Nowadays I don't think there is father son communication. Aciari thikå ici they are earning kana marokira daily to invest for their children kiria ngamatigĩra, but they forget to invest in their children. Mahande character thĩinĩ wao. Handa kindu even ona waga kumatigira a certain kana manyumbari character no atiga wale foundation ine mundu no yethere kindu. Number 2 tugicoka tukirora atiriri youth kirera Mount Kenya ri twi Mount Kenya tukona igitwoyaga kiria kindu gioka maundu ma family planning magioka twi Mount Kenya gioka riu ni njohi ya thumu Mount Kenya ni tutwatnithiru tuko tukiamukira twahingurire channel ya waganu othe ni twamũkagĩra. Then we are consuming because indo ici ni accessible. Njohi no thumu tura consume todo ikuo itangĩrĩ kwĩtangira manufacture tutigira consume thaa ici ndiranyua maĩ todo ndũnjigĩire haha sindio? So the product iria youth mara consume thaa ici ri ni twahingurire channel bũrũri-inĩ. Then mawatho tukiregeria mawatho ni bũrũri ũyũ mawatho ma ndawa cia kũrebia nĩ maregerire tũgĩtigĩra thigari rute wĩra wa kiria wa kũhũrana ndawa cia kũrebia. For them they are in business, ni biacara marĩ akorwo nĩ ta irabu ici moka onako kĩhingũrirwo mathaa matagĩrĩire yoko na mwene rĩ agacoka even to an extent so gati nĩ gũite eke ngwĩre na ngugwa rĩrĩa twathiĩ for example ndathi ndaitithia njohi rĩ mutifati ko club tawa na ijete njohi ni aitithio mufati kumenya ni evidence ya hiyo nyamu ĩno rĩ yo ni oyu tondu rĩrĩa yathie itu na ndathi nda report ori ngathi kwe defend njuge kuoneka gutire wĩira. Let us use the right channel nitutige guthaka PR by the way gwĩtithia njohi na kana kurwa na ndaca kurebia kana gucina mithogotori ni PR turathaka in public tondu mundu ucio guthii gotini defend gutire wĩira. Yes. Oh, that's a good one. Nikurikia turarikia aidha twikahitukia ndaika 23 niguo mwerekeri wakwa aranjira twatigia ndaika itanyihire inya. Rĩrĩa mũkoretwo mũgĩka kana mũgĩtongoria mbeũ njĩthĩ na makĩria itũra-inĩ itiganĩte na harĩa Ngai akĩmũigĩte nĩ mũcemanĩtie na andũ aya na makĩria tũgwĩta the generation na nĩ makinyĩte handũ na tũkwambia na Margaret makinya handũ makuona ta megũkua ngoro ta maigire mwĩhoko harĩ thirikari no rĩu ũndũ ũcio ndũrĩ wakinyanĩra na rĩngĩ mũndũ akaigua tatihĩtio in one way or the other. Mundu akwirira rucine ruru atanathiĩ wĩra kana urokire kwirorera tabarĩra itu ya muthenya wa mũthĩ ona kana mũciari wĩna mwana na nĩiguĩte mwanake wake kana mũirĩtu wake nĩakinyĩte handũ akaigua ta mũnogetie ũngĩtua kũmwĩra kiugo kĩmwe ũngĩmwĩra atĩa tondũ na mũndũ gĩtũma niĩ ndingĩenda kũmwĩra ndagakue ngoro. Hena maũndũ maingĩ mekuo na opportunities cirio kuo bado. Yes, to mũhaka uthie wandĩkwo handũ ofici. You can think of something. No wĩcirie ũndũ wa kaũndũ ndingĩka, kaũndũ ndingĩambia, gabiacara ndingĩambia na akorwo nĩ ga ciringi 500. Ona akorwo nĩ iratũ igĩrĩ ũgũthi kũgũra handũ rĩ, ũthie ũciendie rĩ, it is still good. No ũkinya handũ mũndũ agakua ngoro rĩ, ti solution. Tũtibatiĩ gũkua ngoro na hani. Ona maũndũ maingĩ ha maritũhe atĩa. One thing that we should not do, it is to lose hope. Tutikanageria gũkua ngoro ona hanini nigetha tuhote guthi na mbere na miturire itu wega. Yes, the same just mundu na makiria mbeũ njĩthĩ nĩ ngũcoka rĩu ngĩmũhe kamweke mũkiati mũkiuge kũrĩa mũndũ angĩmuna no mũciari wa kwĩrorera hau rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mbeũ njĩthĩ kana mũndũ wothe wĩ harĩa mũciĩ na nĩ araigua ta angĩkinya handũ kwĩngĩrwo mũciari akauga rĩu ta mwana wakwa nĩ akinyĩte mũico ũkĩmwĩra atĩa rũcinĩ rwa kwambĩrĩria na mbeũ njĩthĩ kwenda kwamba kwĩra youth yothe it is high time tukĩra ithuo tuonane gũkĩire. Number 2 njoke ndĩmere nĩ kahinda gaitũ rimwe tugathikagĩrĩria kanyoni karĩa kega tutigaga gũthikagĩrĩria ndundu. Sometimes be listening to the positive things. Every time one then arĩa angĩ makiuga gũtirĩ mawĩra rĩ think outside the box. How create another opportunity for myself. Number 3 youths tutiatekera go take risk. You have to take risk. Ndigwĩciria nĩ ta Jesse no ndinde nyũmba ngomete ngira mwathani ndĩrenda ngari Lexus gũtirĩ mũndũ gatunywo ngari ndehe. So you have to take risk. No ngari ora admire kũgĩa rĩ no nginya ũgaramikie. So in life you have to do something as an individual with a mbeũ njĩthĩ. Njoke njĩre aciari mwana nĩ waku tu wa community. Despite
ni ahũthĩrĩte kĩ kana kĩ ndũkahũre mwana ũkĩmũingataga na nja muoyo mũcokie na mũciĩ tigai gũthikĩrĩria andũ makiuga ũrĩa ũru wa mwana waku you as a parent we ũrie nĩ ha are you playing your role nĩ ũhota gũkorwo nĩ mũrathagĩra ciana cianyu mawega cioka mũciĩ tiga gũcita ingoma and then osadi you are born again ona mwana ũcio arĩ mũraika waku tondũ nĩ wagĩire good as a parent ũguo no ndingĩenda kũmathaitha Margaret mũndũ angĩenda gũkinyĩra na nĩ thengi mũno mũndũ gwĩtwo Jesse mũndũ angĩenda gũkinyĩra na makĩria maũndũ marĩa wĩkaga other than gũkorwo ũgĩka maũndũ no maybe full time yaku nĩ mbeũ njĩthĩ gũkorwo ũkĩarĩria kana kĩ maybe mũndũ angĩenda kũdraw inspiration harĩ we angĩgũkinyĩra atĩa wa mbere nyambe ngeithia andũ maigana ona tondũ ndingiuma haha rĩ itamageithĩtie ndahota kwaga kũinũka mũndũ wa mbere ngwamba kũgeithia nĩ our chairman wa MKUSA etagwo Faris Jane, the president Eston na Nick Mwadime na chairman wa kũrĩa NCTSA wetagwo Wachira Kĩmoho na all the comrades all over the country nĩ ngwenda kũmũgeithia mũrĩ inyuothe handũ hothe mwaruma na nĩgetha mũikare mũkĩmenyaga inyuĩ nĩ inyuĩ leaders au mũthĩ na nĩtũbatie twĩke maũndũ marĩa tũbatie gwĩka wega ũmũthĩ ũyũ niĩ handũ harĩa ũngĩnyona nĩ ndungataga harĩa Okusa njugire ni Othaya Comrades Association na thĩinĩ wa TVETA nĩ ngoragwo kuo ta deputy president koguo na oho nĩ ngoragwo thomeire biomedical engineering koguo maũndũ haha na haha ma macini cia thibitarĩ no tũhutagia hanini na hanini no tũrakĩhoka maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra nĩ ithuothe no mawĩra tũretha na no mũhaka tũmone no nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ ndũbatie kũ lose hope ona ũngĩkorwo wethete ũkaga rĩ no mũhaka ũthiĩ na mbere na gwetha nĩgetha ũmone niĩ social media ciakwa ciothe njĩtagwo Magi Kiune koguo mũndũ ũngĩkorwo nĩ arenda kũnjarĩria kana nĩ arenda kwaranĩria na niĩ every social media njĩtagwo Magi Kiune no ũnyone hau na twaranĩrie nawe mũndũ wĩtwo Jesse tukĩrĩkĩrĩria kwamba kuga kũrĩ ningĩ njoke ngeithanie kũnjĩtĩkĩria njuge Jesse akaunti ciake ciothe cia social media nĩ Jesse Youth Champion ndĩ mũrutwo ndĩka technical na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia kothi yakwa ya quantity surveyor on WhatsApp ni mũciari ũngĩenda maybe kũrĩa because I'm a trained counselor ni 0759 236 351 niĩ ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ njoke rĩu ngeithanie ngwenda kũgeithia my mom arĩ harĩa mwena wa Gakĩndũ na andũ othe a Gakĩndũ matongoretio nĩ Wanyĩrĩ wa Mathenge wathi PCA kũrĩa ndereirwo PCA dia-inĩ njoke ngeithie mwanake ũrĩa wandehe haha ũgwĩtwo Kevin Kamau wa Mbũgũ kwao nĩ Kĩrĩa-inĩ na ngeithia arutwo othe a Tigema pia counseling club ya Thika Technical Hand of Compassion andũ othe mũndũ othe wathikĩrĩria na wanjindorera na wanitagi na ngeithia nĩ ndagithĩka mũno niĩ ndakena mũno gũciria mwakino mahinda nĩ mũkugĩrĩra comment cia mũthenya wa mothe nĩ nyingĩ mũno ndiĩ kana ni mingi sana no nĩ ngũkorwo ngĩtambũra andũ erĩ kana atatũ mũndũ gwĩtwo Marie Ng'ang'a agakiuga nice one mũndũ gwĩtwo Abdi Damaris Jerry agakiuga akĩrĩ kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ Virginia Gĩkera agakiuga great show mũndũ wĩkaine ta Kelvin Wambũgũ agakiuga good job to Jesse you are doing a good job Samuel Nduta agakiuga salimia Margaret Kiune sana she is a youth leader who leads with dignity mundu gwitwo Winnie Kimani mundu gwitwo Maina Njoroge HSC ni wengi sana mundu gwitwo Kibega kiuga ati good job my brother mundu gwitwo Matha Kahia mundu wikane ta Agi Kamau mundu gwitwo Pastor George Ngugi agakiuga ako ndani ya Muthingi TV mundu gwitwo ta JM Baraka Boru mundu gwitwo ti Tolanda Sam John Derito mundu gwikaine ta Daniel Degwa Mugai Yvonne Gatiri Faith Jackson Monica Isaac na mundu gwitwo Ororigi Maina Njoroge HSC thank you very much for my time ni ndacokia ngatho na ndemucokerie ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra twaranie na inyuĩ rũcinĩ rũrũ ati utoko tuga ni ati harĩ na rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ na rwĩho it is there na koguo ona mũkiuma hau mũthi na mbere na gũtigĩrĩra ati ndũmĩrĩri nĩ yakinya na tũgĩtigĩrĩra ati tuga rũciũ rwa bũrũri wa Kenya wĩna ithuĩ na ti rũciũ nĩ nyamothe haya tukiuge ati ngatho cia mwanya ona mwĩrori wa Muthingi TV hau no tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ikereka ritũ rĩa mbere tũgĩcokereria
tugucokereria na muini witu wa muthenya wa mothe na nikio mundu gwitwo DJ Kingston akiri guku na koguo tugucokereria ni kerekari tu riu ringi koguo tobe tuikirie tuthie kuria duka-ini ndeka cigana na agaki na maundu ni meuka magiriire mundu gwitwo Kilonzo KE agakiuga salimia magi sana magino wakigeithe no agithio na ngatho cia mwanya once again koguo tobe tuikirie ndugetikire guthira mitambo ni turacokereria ni kerekari ya gatatu muthenya Friday maundu toka horo tucirangicokereria